Mugaro na uri akura atuire miaka ya na hau kabere tauni ya Karau giikaro kinene gia kaunti ya Nyandarua ni ithondeketwo na kuheo uthio mweru ta uria gavana wa gicigo giki eranire thutha wa kuiyukia utongoria. Ndatweka manifesto itu nitwigire Karau uguo gwaturaga ndoro na thabai guku kaunti no ndikahota gukorwo ndacoka gukorwo guo ihana hindi ya noguo hindi ingi no mwaka tumithondeke yendikuota kaunti itu tauni itu ithere tauni yetu ithire thabai ni tukwanda kinya mawa guku ruguru atabarira ira ikoretwo igitwarithio kugerera kigena kirya kiheanitwo ni urumwe wa mafururi farafara cia ngari gwatao cia maguru ciothe ni ithondeketwo na ira itarikireire no irathie na mbere gwakwo onjiria tauni-ini ino nio makenereire makiria uthio uyu mweru makiuga ni ta kiroto kihugu maririkana uria maratuire na thina na muno riria kwaura amu ona thoko yao ndiraingirikaga au mbere gutirari na matawa ni turai na nduma no kwa ihinda riri gavana witu ni atwiciritie na agatwikirira matawa na riu ni haraina tawa umwe hau kabere riu kwoguo ni ratuongereire matawa riu no tuhote kuruta wira ona tiga ni undu wa kabiu no tuhote kuruta wira muno makiria ona nginya hindi iria kwina nduma image ya thitiji no ndirari ti ta uria irari mbere ni image ironekana ni image at least he handu uraingira kuma gwoko taoni nginyagia wabici-inĩ cia thirikari iria iria itainainini kuma taoni thĩinĩ ona kuona gũthondeketwo na kũhũthia mĩthiĩre ya aikari rĩrĩa marathiĩ gwetha motungata ndĩragerekaga au kabere-inĩ no kuma rĩrĩa twarĩcire mateta maitũ nĩ aiguire na agĩtĩka mũkayo itũ na agĩũka na agĩtũthondekera barabara ona kũringana na ũrĩa nduthi citũ irathũka nĩ ũndũ wa njĩra ĩno kũringana na ũrĩa tũragũithagia andũ nĩ ũndũ wa ndoro makauga nĩ careless driving no ni barabara irari thũku mũno no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ atũthondekeire barabara citũ na nĩ irathiĩka wega rĩu na nginya drainage nĩ njega biũ maĩ matirakoma barabara ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ wa gũthondeka taũni wambĩrĩirie gũkũ Karau wona kwarĩkĩrĩra nĩ ũkwerekeria mataũni-inĩ mangĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.